Mohoro marĩ ma thaa 1 cia hwaĩ-inĩ na mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie. Kĩhuhũkanio gĩa korona no gĩthiĩte na mbere kũmbũra mbĩri na njamba njĩthĩ kũrũrũngana ikĩrandũra mbeca cia kazi mtaani. Nja nene ya Murera Juja nĩ Murera Juja, nja nene ya Githurai Kimbo nĩ Githurai Kimbo. Noyo nene ya mohoro TV-inĩ ciothe nĩ Gĩkũyũ TV, nacio ithimi cia wagĩrĩru wa thauti na mĩhũmũ nĩ ITU-TV.800. Na njĩtagwo Moses Moses Kanyira. Kĩhuhũkanio gĩa korona no gĩthiĩte na mbere na kũhurutana gũkũ bũrũri-inĩ. Ithabu rĩa arwaru a homa ĩno rĩgĩthiĩ na mbere na kuongerereka ona makĩria o ũrĩa kũrakĩa na gũtuka, kũrĩa ũmũthĩ andũ angĩ 580 nĩmakũrĩkanire marĩ na homa ĩno nao andũ angĩ atano magĩthinĩkanio nĩ korona. Thirikari nayo ĩkĩranĩra wĩrutĩri wayo kũrũmbũyania na arigitani kuona atĩ nĩo marĩ mũhari-inĩ wa mbere wa kũhũrana na kĩng'ũki gĩkũ bũrũri-inĩ, na thirikari ĩkauga nĩ ĩkũgeria ũrĩa yahota gũthiĩ na mbere kũhĩmbĩria mĩtaratara yothe ĩngĩcũngĩrĩria kĩng'ũki gĩkĩ gĩkorwo gĩkihuka. Nake mwai witũ wa ndeto ĩyo nĩ Sam Njũgũna. Of protecting yourself, and we continue to emphasize on the three key interventions: washing your hands with soap and water, masking, and adhering to physical distancing. This targeted messaging has taken place in the form of SMSs, sponsored adverts in different media platforms, including social media platforms, as well as utilizing a community approach when it comes to targeting the segmented audience we have in our country, particularly the youth, the middle-aged, and the elderly who require to shield from coronavirus. Nĩ mũtabarĩri wa mĩhang'o ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ, ndagĩtarĩ Mercy Mwangangi, hĩndĩ ya kũrekereria ndũmĩrĩri ĩgiĩ COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩa ahithũrĩtie atĩ kĩhuhũkanio gĩa corona gĩtigũtigithagĩria kũhurutana gũkũ bũrũri-inĩ gĩatĩra ithabu rĩa arĩa marĩ na homa ĩno rĩgĩthiĩ na mbere na kwambatĩra o ũrĩa kũrakĩa. Ũmũthĩ Mercy Mwangangi akĩhithũria atĩ andũ angĩ 580 nĩ magwatĩtwo nĩ virus ya homa ĩno. We have 580 people who have tested positive for the virus from a total sample of 5,458, all tested within the last 24 hours. This brings now total the number of positive cases in the country to 29,334. From our cases today, 530 are Kenyans, whereas 50 are foreigners. 336 of them are male, while 244 of them are female. The youngest is a 1-year-old baby and the oldest is 92. With regard to distribution of cases by county, Nairobi County leads with 375, Kiambu 53. Today, we are delighted to report that we have 198 patients who have recovered from the disease, and from this number, 119 are from the home-based care program, whereas 79 have been discharged from various hospitals. And this therefore brings the total number of recoveries in the country to 15,298. And we continue to appreciate our healthcare workers for their excellent work done. Unfortunately, however, we've lost 5 patients to the disease, bringing our fatality count to 465. And our heartfelt condolences to their families and friends for the loss of their loved ones. Na kuona atĩ arigitani nĩo marĩ mũhari-inĩ wa mbere wa kũhũrana na homa ĩno ya corona, thirikari ĩkĩranĩra atĩ ĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere wa gũtigĩrĩra arigitani nĩ mathaitĩrwo makĩria na nĩguo matigakorwo hatĩka-inĩ ya kũgwatwo nĩ virus ya homa ĩno. And health workers as a priority as we fight COVID-19. The provision of quality personal protective equipment continues. We are working to ensure that this equipment is approved by the Kenya Bureau of Standards and working with various county governments to ensure that there is no delay in provision of this equipment. Kũringana na ndagĩtarĩ Mercy Mwangangi nĩ atĩ thirikari oho nĩ ĩhotorete kũrũmbũiya ũgima mwega wa kĩmeciria harĩ arigitani, kũrĩa ningĩ eranĩire arigitani nĩ megũkorwo makĩamũkĩra njoherera ciao rĩrĩ kĩama kĩa arigitani kĩheanĩte mũkana wa thikũ 7, kwaga ũguo makorwo makĩiga mĩro yao thĩ. Yes, we've had discussions with the NMS team as well as the Doctors Union in Nairobi. And I'm happy to report the official position from the Ministry of Health regarding these issues. One, to begin with, COVID allowances have been paid for all staff in Nairobi County. We have the records to demonstrate this, and these allowances, we have confirmation from NMS that these were paid to the healthcare workers. Regarding the PPE, Handũ-inĩ ha Gĩkũyũ TV, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Thengio, Sam Njũgũna. Kũrokire mũrũrũngano kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ thutha wa njamba njĩthĩ arĩa mandĩkĩtwo nĩ rũhonge rwa Kazi Mtaani kwĩyumĩria na njĩra nene magĩkaĩra thirikari ĩmateithĩrĩrie kũrandũra mbeca ciao thithino yao ya mĩcara thutha wa gũkorwo marutĩte wĩra mwega no magakorwo no itũmi maraheo na makauga nĩ marathiĩ na mbere kũnyarirĩka magĩeterera mbeca icio. Nake mwandĩki witũ wa marũa ndeto-inĩ ĩyo nĩ Sofia wa Mũciri. Kũrokire mũrũrũngano wa ayuthi arĩa marandĩkĩtwo rũhonge-inĩ rwa Kazi Mtaani gũkũ bũrũri-inĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ thutha wao gũkorwo matekũrĩhwo mĩcara yao ona thengia wao gũkorwo marutĩte wĩra mũtheru. Matongoretio nĩ Kariũki Gĩkonyo na ũrĩa nĩ mũikari wa gĩcigo gĩkĩ nĩaugĩte atĩ meyandĩkithĩtie kũgerera nenda-inĩ cia mĩtambo ya Safaricom kũgerera cibũ wa itũũra rĩrĩ. Na oho agatarĩria akauga atĩ thutha wao gũkorwo marutĩte wĩra kwa ihinda rĩa thikũ 11 makorire andũ angĩ mandĩkithĩtio na njĩra ĩtarĩ na ũma na waragania. Nimezaliwa mkaaji wa Majengo Mwelu, na tuliendaga tukafanya application kwa DC kwa chief, ambao watu kama sisi ambao ni ma ex convict especially na watu wengine ambao walikuwa underage, tukaambiwa tunaweza pewa kazi ili tujimudu kimaisha. Tukaenda Rurengo tukafanyiwa kitu kinaitwa login and log out, tukawa registered, tukachukuliwa passport, tukaingia kwenye server ya Safaricom. Later on tukaambiwa tuingie the job on Monday, Tuesday mpaka siku 11 zikaisha. Tukiwa tulikuwa tukiingia kwenye job, ulikuwa una login na una log out, una login, una log out, alafu the 11 days. Tulipomaliza hizo 11 days tukaambiwa our shift is over. Baadaye kuja kudai pesa, watu wale ambao waliingia wao ndio walilipwa. Tukija kudai tukaambiwa tena hatuko kwenye system. Oho nĩ mongereire makauga atĩ kĩroko gĩa gũkia ũmũthĩ mamũkĩrire ndũmĩrĩri kuma kũrĩ arũgamĩrĩri a mawĩra maya kũgerera thimũ ciao makĩmenyithio atĩ macemania wĩra-inĩ no na thengia wao gũkorwo mekinyĩtie kĩroko gĩa tene merirwo atĩ gũtirĩ na wĩra. Tuliingia kazi tukaambiwa, supervisor alituandikia message akatuambia kuja kujani, mnaambia alitutumia message akaniambia tukutane kazini, usipata kuja job hautalipwa. And later on now tumesimamishwa usubuhi, tuambiwa hakuna pesa, hatujalipwa. Aikari aya nĩ makaire thirikari ĩingĩrĩre kũmateithĩrĩria kuona igerio gwĩtetera kuma kũrĩ arũgamĩrĩri aya nĩ rĩringĩte ihiga. Tulikuwa tunaomba hivi serikali ya Kenya iangalie ile ile ambayo tuliingia kwenye Rurengo, ile protocol ambayo ilikuwa inatumiwa ya kuingia ya login and log out, watuitishie the Safaricom data, yale majina yote supervisor ambao walikuwa wanachukua na login na hizo namba zipo juu. Hakuna transaction unaweza ukafanya kwa Safaricom, iwe ni data, iwe ni M-Pesa, iwe ni calling, iwe ni message, wana hizo data zote statement. Atutolee hiyo statement, akuja nao atuambie sisi tuko wapi. Ngĩribotera Gĩkũyũ TV kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, niĩ njĩtĩkaga Sofia wa Mũciri. Tũgĩthiĩ na mbere na ndeto-inĩ ĩngĩ nĩ atĩ arutani kuma mathukuru-inĩ ma Alphabet na marĩa maheanaga mathomo ma mwanya kũrĩ arutwo arĩa macakaĩte kĩrĩa maugĩte nĩ gũkorwo matiganĩirio nĩ thirikari gũkorwo kana matigĩrĩire mũbango-inĩ wayo na gũtigĩrĩra kũrĩ na meharĩria maiganu mbere ya mathomo macokereirie mweri-inĩ wa Mũgaa mwaka ũgũka. Augĩte harĩ bata onao gũkorwo makĩrũmbũiyo na kĩgĩna nĩ thirikari ta ũrĩa arunao a mathukuru ma andũ kĩũmbe marakorirwo magĩkĩrũmbũiyo kũgerera kĩmanjĩka kĩa ngombo gĩa gũcũngĩrĩria cukuru icio nĩ ciathiĩ na mbere wega gĩa ciringi bilioni 7. Mũigai wa Gathũngũ nĩwe ũraharĩrĩria ndeto ĩyo. Mũkoiko Mũkoiko. Hathara ya kĩng'ũki gĩa COVID-19 no ĩroneka gũthiĩ na mbere na kũrũrĩra sekta ya mathomo bũrũri-inĩ. Mathukuru matiganĩte magĩkaĩra thirikari gũteithĩrĩrio na nĩguo gũtigĩrĩra mathomo matinathinĩkana. Ithuĩ tũkoragwo tũrĩ andũ amwe maraita APBET school, ti private school, tũkoragwo ithuĩ tũgĩteithĩrĩria thirikari tondũ ciana ici nyingĩ mũno itingĩkorwo makĩiganĩra thĩinĩ wa public school ona kana private school. Mwena witũ tũkoragwo tũkĩheana ta tũrateithĩrĩria thirikari, koguo ithuĩ kũhũrana na maũndũ ma ciana nĩguo ithome tũkoretwo tũgĩteithĩrĩria mũno na andũ arĩa ciana iria itarehota makĩria makĩria. Right, the last data which research which was carried out in Nairobi, we have over 2,000 institutions in Nairobi. And as my friends have said, we are carrying the large number of children, we are accommodating the large number of children within the slums. Training and giving education to this number of children, we are urging the government to consider supporting the APBET schools in Kenya as a whole. Mathukuru marĩa maheanaga mathomo ma mwanya kũrĩ arutwo na marĩa makũrĩkanaga ta APBET nĩmo maica ikuhĩ kũũria thirikari makorwo magĩkuruhanio harĩ ũteithio wa naihenya na nĩguo gũtigĩrĩra matinatigwo na thutha wona mathomo ma wacokereria mwaka ũkĩte. Kũringana na mĩtaratara ĩrĩa thirikari ĩkĩrĩire, ithuĩ no tũkorwo twĩna ũritũ mũno wa gũkorwo tũkĩbanga mĩbango ĩyo, tondũ na ciana iria tũkoragwo nacio thĩinĩ wa APBET school nĩcio nyingĩ gũkĩra arĩa marĩ public school, koguo nĩ tũrahoya gũteithĩrĩria mũno mũno nĩ thirikari. Okay, ithuĩ tũrĩ thĩinĩ wa APBET school, ithuĩ nĩ ithuĩ tũkoragwo tũrĩ aingĩ, population ya ciana nĩcio nyingĩ. Ta rĩu ũngĩrora ta cukuru ĩrĩa rĩu niĩ ngoragwo nayo ĩna ciana makĩria ya 700. O cukuru ĩna arimũ arĩa me thĩinĩ wa APBET school mena ciana makĩria ya thirikari-inĩ, ciana iria ciĩ thirikari-inĩ. Na tunataka kila kitu ambacho Ministry of Health imepangia tuweke kwa hizo shule, hata sanitizers, lakini tunategemea tu serikali hii yetu ambayo tunapenda iweze kusimama nasi ili tuweze kuendelea kusukuma hili gurudumu. Katika hizi shule zetu tuko na walimu wale ambao wako na registration ya TSC, lakini hawajaajiriwa na TSC bado, na ni sisi tunasaidia serikali pia kufanya hao walimu wanapata chakula cha kila siku, na hatujafikiririwa hata. Juzi tumesikia wale wa BOM watashughulikiwa wa shule za kiserikali, lakini hawa wetu ambao wako kwa shule za non-formal za APBET hawajashughulikiwa hata kidogo. Makĩaria gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro kuma Mathare matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao kuma sub county-inĩ ĩno Christopher Baraza, arutani aya makauga matirĩ na ũhoti wa kũgomania indo cia bata ta mabuku na tũramu twa arutwo, ũndũ ũrĩa rĩu ũramatiga nduma-inĩ na kĩagago kĩnene o rĩrĩa mathukuru marĩa mangĩ marathiĩ na mbere na meharĩrĩria. Serikali inajua kwamba tuna exist, lakini hawataki kutuinvolve katika mpangilio ya kufungua shule Januari. Watoto karibu 150,000 kulingana na research imefanyiwa na UN Habitat wanaishi katika mitaa hii, lakini only 30,000, vile tumesema awali, 30,000 wanasoma katika public schools ambazo tuko nazo hapa Mathare 8. Inamaanisha 120,000 wanasoma katika APBET schools. Tunataka serikali itu involve. Sisi sio high cost private schools. Tumesikia kwamba 7 billion imetolewa in terms ati inaenda kupeanwa kwa mashule in terms of loans. Sisi hatuwezi lipa loans. Hata banks hawajai tupatia loans, ndio wanajua tunafanya kazi ya complement government's efforts. Mathukuru ma APBET mathondekirwo nĩ thirikari mwaka-inĩ wa 2003 na nĩguo gũteithĩrĩria harĩ kũheana gĩthomo kĩa mũthingi keheri-inĩ na mathomo marĩa maheanagwo nĩ thukuru cia mũingĩ, na kuma hĩndĩ ĩyo thirikari nĩyo ĩkoretwo ĩkĩmahũra njeki kĩmbeca na nĩguo kũmahotithia kũgomania mĩoroto yamo. Kũringana na ithuĩ, nĩ ithuĩ tũrĩhaga nyũmba cia thukuru. Amwe aingĩ nĩ makoretwo mena mathĩna maingĩ na magakorwo makĩhahithio nĩ andũ arĩa matũkomborithĩtie nyũmba, koguo ũrĩa tũngĩenda kũria thirikari, mbeca icio iraheanwo, ona ithuĩ no twende gũkorwo tũrĩ amwe arĩa maraheo, nĩguo na ithuĩ tũhote kũrũgamĩrĩra cukuru citũ na tũhote gũkorwo tũgĩteithia ciana citũ. Mikopo shule zetu haziwezi kalipa kwa sababu ukiangalia zile karo ambayo tunalipisha ni shilingi 300 au 200 kwa mwezi, ambapo tukipewa mkopo itakuwa ni vigumu ya shule zetu kulipwa. Minista wa gĩthomo Professor George Magoha Akoretwo agĩtĩrĩria kũhingũrwo kwa mathukuru kwa matĩna ma hinga merĩ rĩu agĩkĩrĩra ũcuke meharĩrĩria ma kũigana kũrĩ mathukuru mamwe ũndũ ũrĩa rĩu ũmũhinyĩrĩirie gũteanĩria mwaka wa mathomo mwaka ũyũ. Handũ-inĩ ha ceceni ya Gĩkũyũ TV, njĩtagwo Mũigai wa Gathũngũ. Wagathũngũ, thengiũ mũno Mũigai nĩ ũndũ wa roboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere na ndeto ĩngĩ nĩ atĩ mũmbunge wa Thika taũni Patrick Wainaina kana Wanjango erĩte thirikari ya kaunti ya Kiambu gũthaitĩra andũ arĩa marĩ na mawathe na njĩra ya mwanya nĩguo kũmanyihĩria mathĩna na mĩtangĩko ĩrĩa maragerera mahinda-inĩ maya ma kĩng'ũki kana homa ĩno ya gĩthambara ya COVID-19. Wanjango augĩte arĩa marĩ na wathe marĩ ũgwati-inĩ mũnene wa kũnyitwo nĩ homa ĩno ya COVID-19 kuona aingĩ ao matiĩthambaga moko nĩ amu aingĩ ao makurumaga na njĩra ya kũhũthĩra moko na ũguo magakorwo ũgwati-inĩ mũnene kũna wa kũnyitwo nĩ kĩng'ũki gĩkĩ kĩrĩa kĩracũngĩrĩria andũ kwĩrwo makorwo magĩthamba moko nĩ ũndũ wa kũng'ethanĩra nakĩo. Nake mwai witũ wa ndeto ĩyo kana mwandĩki witũ wa mohoro ndeto-inĩ ĩyo nĩ Wangũi wa Mwangi. Jango augĩte andũ aya marĩ na wathe nĩ magĩrĩirwo gũthondekerwo handũ mangĩrutĩra biacara ciao mũno makĩria ceceni cia ngari nĩguo mahote kwĩmathĩra ũboco wao wa o mũthenya. Ona tũraria ũhoro wa ciana no ta rĩu ũmũthĩ rĩ nĩ wona nĩ twahe ciana wheelchair, nĩ twahe andũ agima wheelchair, na andũ aya rĩ thĩna ũrĩa makoragwo naguo mũnene rĩ nĩ kinya gwetha ũboco tondũ mũndũ nĩ aiganire nĩ akinyire onake handũ ha kũgĩa bamĩrĩ yake we mwene, no maũndũ maya nĩ maramũrema tondũ ndarĩ na ũboco. Na ũndũ ũrĩa tũreta na ũrĩa tũrera thirikari na ũrĩa tũrageria gũcokanĩrĩria atongoria nĩ atĩ ta rĩu gũkũ nĩ harĩ ndũnyũ nene mũno ĩkagwo gũkũ haha Gatũndũ, haha Gatũndũ taũni hena thoko nene mũno ĩkoragwo haha Kamwangi, kwĩna thoko nene mũno ĩkoragwo kũrĩa Thika. Thĩinĩ wa thoko icio rĩ ingĩenda njite atongoria wenzangu tũgathondeka kamwanya kana gakona ka andũ arĩa makoragwo na mawathe nĩguo mathiĩ kwendia indo ciao rĩ matigakorwo magĩikaikio nĩ mũndũ wothe. Wainaina kwaragia arĩ itũũra rĩa Mĩtero Gatũndũ ya mũhuro rĩrĩa kũheanaga ũteithio wa wheelchair kũrĩ bamĩrĩ imwe iria irĩ na andũ mena wathe. Amwe arĩa magunĩkĩte na ũteithio ũyũ wa wheelchair nĩ ciana 30. Josephat Wainaina na ũrĩa ũgunĩkĩte na ũteithio ũyũ augĩte nĩ ũkũmũteithĩrĩria harĩ mĩhang'o yake ya o mũthenya. Kũringana na ndĩrathĩnĩkaga kĩrĩa ndĩrahũthagĩra gĩa gũthambio ndĩraikaragĩra ikũnia ngĩtua kumagara ndĩrambindagwo ngathambio njikarĩte thĩ nĩgetha ngagĩthere ngĩthiĩ handũ gegathe. Rĩu niĩ ndakena mũno tondũ rĩu ona ngiumagara ndĩriumagaraga gakĩoneka nĩ kanyamũ gatheru ndĩraikaragĩra ikũnia ũrĩa ndĩraikaragĩra. Na ũtana ũcio wa Jango nĩ ona ti niĩ nyiki nĩ wakenagwo mũno nĩ nginya mũndũ ũtanaheo. Nĩ thĩnĩkaga mũno rĩrĩa itarĩ nayo tondũ ndingĩhota gũthiĩ handũ itarĩ, na rĩu rĩngĩ nĩ karĩa ndĩrarĩ nako kararĩ gathũkanu na ndĩragatwarĩte kwa bundi gathondekwo, no nĩ ndacokia ngatho mũno tondũ nĩ ndakĩheo wheelchair njega na njerũ. Gũkĩrĩ ũguo, Wainaina nĩ aikĩtie ihoya kũrĩ aciari arĩa marĩ na ciana ciĩna wathe gũtiga kũmahitha kũrĩ mũingĩ akiuga ũcio nĩ ũndũ ũtarĩ mwega ona hanini. Andũ arĩa mena mawathe maheo kĩndũ gĩtagwo preferential treatment nĩ ũndũ wa ũtongoria ũrĩa wĩ thoko-inĩ. No tũrie thirikari ĩgerie andũ aya othe mena mawathe tondũ ma nĩ aingĩ mũno gũkũ Gatũndũ North na andũ arĩa akũrũ mbeca iria ciao maheagwo kana mbeca ici tũraigua atĩ kwĩ andũ maratũmĩrwo o wiki he andũ maraikĩrio mbia andũ aya mena mawathe othe magerie kũheo mbeca icio tondũ ona aciari ao mena mũrigo mũritũ mũno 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 tondũ nĩ aingĩ na kwĩna mathĩna maingĩ mũno. Arĩa othe magunĩkĩte na ũteithio ũyũ nĩ macoketie ngatho kũrĩ mũmbunge ũyũ na magathiĩ na mbere kũria andũ a wendi mwega onao kũnyita itemi harĩ kũmateithĩrĩria. Nĩ ndacokia ngatho mũno tondũ nĩ ndakĩheo wheelchair njega na njerũ. Na ũtana ũcio wa Jango nĩ ona ti niĩ nyiki nĩ wakenagwo mũno nĩ nginya mũndũ ũtanaheo tondũ nĩona arĩa maheo na nĩ akenera onake na no ngatho ngũcokia mũno. Ngĩribotera mohoro ma Gĩkũyũ TV, njĩtĩkaga Wambũi wa Mwangi. Haya rĩu tũracokereria na tũrang'ĩtie ciĩgiĩ mathako ũmũthĩ na niĩ njĩkĩrĩte namba t-shirt ĩrĩa njĩkĩrĩte thĩinĩ nĩ namba 9, iguaga thakaga namba 9 na namba 9 nĩ T9, namba 9 nĩ T9. Rĩu ndĩrathakĩra Gĩkũyũ Wazito FC. No gũkĩrĩ ũguo, rĩu ndĩrenda gũkinye ĩmwe kwa ĩmwe iharo-inĩ handũ ha mũndũ ũgwĩtwo The Boxer na kĩrabu kĩa LD Leipzig Hwaĩ kĩragatire kanya ga gũthaka mbĩtĩka cia semi-final cia gĩkombe kĩa UEFA Champions League ũũ arĩ thutha wa kũhimbĩta imwana cia Diego Simeone nĩcio Atletico de Madrid na bao 2-1. Na kumana na ũhotani ũyũ, rĩu Leipzig ĩkanyitana na mbũtũ ya PSG thĩinĩ wa mbĩtĩka cia semi-final cia mbĩtĩka ici kerĩ ga kiumia gĩũkĩte. Ici irĩ mbĩtĩka cia gĩkombe kĩa matũ manene nĩcio UEFA Champions League.